of Muranga. The son of Kagema. Yes, good morning. Good morning, sir. Uko sawa? Yede thayo. Na niende chonjo. Tokiaro. Nä kä aro tå getindä ke metå nä mathaa mana mega Tegeria matatå. Tegeria matatå. Hena andå maroria kä å ria maroria atä rä rä, are they on today? Are they on? We thå kå ici mena maitha hwaiti makaumä ra tu makaumä ra tu ana må ndå anjå re å må thä kä wake mahe blackout å guo kwä na rä rä kwä na å theri å taroneka o må thä ä kwa weekend ya ä kwa wiki ya mbere kuma hä ndä ä rä a kä ndä agä two ndundu njä rä minista ya må rirwo ä reka rä a kerä na ä kä rehe atongoria a mwahu wa kana tuge nä akä ma kä ODM he må ndå anjä rire acegwo nä Azimio he må ndå anjä rire ndakå rä ngå nä Azimio tå kå hä tania mwena wa kä ma kä ODM Azimio Azimio rä no rä u å kiuga å guo å horo wa Azimio rä ngathä ti yatwä ra atä rä rä Azimio Hututi må thenya å rä a Kissinger rä twarä na må ndå tå Njågũ wa Njoroge wa Nyawä ra rä ndamå rire må thingi wa Azimio na mahiga maumä te må thingi å yå rä rä athiĩ na mbere kå gwa ihiga rä mwe rä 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 gä kagwa kwa Maritha wa Ngarĩ wa Karũa rĩ kå nä kwagå ire kau nä gå comå rä rä ng'aå ku ihiga rä rä ngä rä a Peter Munya rä å yå tu wa kä ama kä a ĩtagwo PNU ũrĩa wĩta Punu nake augire mũthenya wa Thursday na tioke nĩ magakorwo nao makĩrehe mũrũgamo wao ũhoro wegemaine kana nĩ mekweheria thiritũ yao thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Azimio. In short, Kissinger Azimio nĩ haraganu nĩ riko rĩrĩa ona rĩtirĩ na mũhu mũtigaru mũndũ ũgwĩtwo Eugene Wamalwa no warĩtie na akauga arĩa maraingĩrire thirikari-inĩ tũtirĩ hamwe mũtongoria wa Wiper na ici no ciama iria ciũmbĩte mwaho wa Azimio nake akauga arĩa maratwarirwo kũrĩa thirikari arĩa maraingĩrire thirikari-inĩ mĩeke ĩyo ĩna rĩrĩa megũtwarwo kũrĩa gũthũrimwo kana gũhũrĩrwo kura kũrĩa bunge arera abunge a kĩndũ gĩgwĩtwo Wiper maigwoja augire kwanja mũndũ wothe na mũrata wa Njũgũ no warĩtie Jeremiah ng'ao Kioni onake no arĩtie onake ndakĩrĩ na Jubilee na Jubilee nĩ ũkĩo nĩ igĩrĩ araugire onakorwo atigara ike mũng'ethanĩro rĩ egũikara kuo ngĩyũmia kuo hũthĩra mbere kwĩyũmia kuo na ngwĩciria o ũrĩa wĩiguaga gũkĩrwo kĩhuhũkanio gĩothe gĩoka rĩ harĩ marĩgunĩka na harĩ marĩũrĩra na ndaugire atĩ Kissinger kĩama kĩa ODM gũthiĩ thĩinĩ wa thirikari nĩ kĩambĩrĩria rĩu gĩa gũkĩona andũ makĩambia gũcokanĩrĩra atongoria makĩambia gũcokanĩrĩra makĩũrania tũkorwa nakũ mwaho witũ ũkũrũgamĩra kũ ũhoro wegemaine tondũ kĩama kĩa ODM gũthiĩ thĩinĩ wa thirikari rĩ gwata marara akĩũria rĩ marenda mĩario ĩrĩkũ ĩngĩ kĩama kĩa ODM marenda mĩario ĩrĩkũ ĩngĩ kĩama kĩa ODM kamaingĩrire atĩa baba araugire atĩrĩrĩ na mũtikamũnyite ũru tondũ inyuĩ mũraria ndeto iria mũraria na mũtiraciaria wega baba araugire ũũ arauga atĩa arĩa twarekereria andũ a ODM ndeto mathiĩ makarute wĩra thirikari-inĩ no tũtirĩ na ngirimiti ona ĩmwe na thirikari. Kissinger ti mĩario yakwa Kissinger Raila Amolo Odinga nĩ ũmũĩ wega kaka Sungura ũcio nĩ mũini Raila Odinga mũthira mwĩrire haha mwĩra Njũgũ atĩ nĩ mũthaki ũtangĩmuona mũbira ũgĩthako nawe ahuga mbaũ ndagĩka yothe nĩ namba 10 ahugire mbaũ Kalonzo arigwo aingĩra atĩa ĩtagwo orthodox kĩonia rora ũrĩa mbaũ yabungwo rĩ arigwo baba ahũra athaki atĩa ahora bicycle kick na meke yake nayo ndaretigĩra mũnyiginyigi rĩu Kissinger rĩ baba rĩ gwata ũrĩa atongoria marakorwo makiuga rĩ ndwĩko thĩinĩ wa thirikari no ko mũna mũng'ethanĩro he mbica ĩrĩa ĩrakuo Kinyaga mũthenya wa ira mena mũndũ wĩtagwo Njoho na Oparanya arĩ okuo Friday makanyua gacai handũ agoka hagatwĩra atĩrĩrĩ sisi hatuko kwa serikali. In short baba rĩ nĩ mũndũ wa kwaina mĩthece rĩ Kissinger na baba ti mũndũ akwe kũregondo-inĩ mũngĩra mũndũ nake Mombatha rĩ nake rũciũ mũgathiĩ na ndege rĩ
Oya ziara thiaga tene agukore kuu kana wĩingatage oro gatene. Baba ikwena mũrathi Mombatha Kizija we buku ziara tene agukore kuu. But maũndũ maya mothe marekĩka at the expense ya Mũkenya, na koguo kĩrĩa gĩa bata mũno nĩ mũndũ wothe ũgũthukĩrwo kanya ga gũtigĩrĩra atĩ nĩ atungata, reke atungate na atungatĩre mũingĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ ũngĩũria Nancy ũrie Kĩmotho left o kĩndũ kĩrĩa marenda nĩ motungata. Ona president rĩ ira augire atĩrĩ niĩ ndarĩ atongoria aya nĩ nuthu mũgate haha niĩ ndaugire kaba thayũ bas na bũrũri ũkũre na tũrute wĩra tũrĩ hamwe ta atongoria na andũ matige ngoro nyũmũ. Watu waregeze andũ makomanyithĩtie ngoro kũnyitia ngoro atĩ Kizija ndingĩmwarĩria. Koguo mũndũ mũrata Njũgũa Njoroge rĩ akanaga wa mburu Kioni akanaga wa mburu. Sisi hatutaki mchezo, pana shaka mchezo, hapana mchezo. The truthful man. Very serious. Rĩu rĩ abai bothi na hau keheri-inĩ muthi mũgacire onda mwathi mwacira rĩ mũke mũtwĩre ũrĩa mwatua rĩ ũke mũtwĩre igoti gwa thandũkũ rĩa mwena wa Meru rĩ na gavana MCA mataiguana rĩ mathiĩ kwĩ Julie Ncheke. Julie Ncheke mathiĩ magatuithanie cira kũndũ kwa mũndũ ũgĩtũka wĩra Mwangaza na ngwĩciria mũndũ ũgwĩtwo Mũkuhĩ wa Maina hendetwo imwe ciũkaga na no iguire ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ngĩkwĩra tondũ bara ya mũndũ ũgwĩtwo Kawĩra Mwangaza is more of a political war. Ujaga nĩ arũme arĩa matetagia atĩ no matongorio nĩ harĩa maugaga atĩrĩrĩ na no wega tuge ũguo tondũ kwĩragwo kĩrĩra nĩ ũrathoni harĩa arũme na wanacemania nao maugaga niĩ ndingĩathwo nĩ mũndũ mũka na gwakwa ndingĩathwo na koguo ĩno nĩ mbara aratũngio ndigwĩciria nĩ ũhoro wĩgĩmaine na kĩwĩra tondũ angĩkorwo kwarĩ mĩeri ĩrĩ rĩ nĩkĩ angĩakorirwo ĩkĩte nĩkĩ akoretwo athondekete rĩu ma minister ona gwake nyũmba rĩ ona kothi yake ĩrĩa gwarĩkĩte kothi ya gatatũ na koguo na no wega rĩrĩa mũndũ gwĩtwo Mũkuhĩ wathukĩrwo mweke wa ũtongoria reke tũkũnengererie kanya nginya ihinda rĩaku rĩthire tũke tũcenjie no ũhoro wĩgĩmaine na kũhũra mũndũ kĩũteti na njĩra ya kuga atĩ nĩ gender na no kaũndũ ndĩrakonire kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika gagĩtũngio mũndũ ũgwĩtwo Kamala Harris yes akĩhũrwo akĩrwo akarigwo kĩroko tũitherie cia gũkũ rĩu Kizija rĩ nĩ ũndũ ũrĩa igoti rĩatũ ũhoro ũcio ũragucĩrie mũno rĩ tondũ ũhoro nĩ ngũtakĩrũmĩrĩra gwa kahinda karaya rĩ Julie Ncheke yarĩ impeachment ya mbere rĩ nĩ manyitanĩire marĩ na guoko na MCA marĩ na gĩoko rĩu rĩ ũkũnja aya mathiĩ makanjirithie nyone kĩhoto no gĩkunwo no megoti nĩ arũgamirie kĩndũ gĩetwo impeachment nginya hĩndĩ ĩrĩa atĩ Julie Ncheke hena mwerekera na mwerekera wa Julie Ncheke Kizija rĩ handũ wana rũmo rĩ wonaga kamũkwa ũgethithimũko ndũngĩtĩkĩra. koguo kĩndũ gĩa bata rĩ nĩ andũ kũrĩa mwena wa Meru rĩ matige ciathĩte na njĩra twatige mĩaka ĩrĩ na nuthu Kizija mĩaka ĩrĩ na nuthu mũcokeire bĩ-inĩ ũcio ũngĩ nĩ wa campaign kwa ũcagũre mũndũ ũrĩa mũkwenda mwenda etagwo atĩ Linturi Linturi mpe wenda munya patie etagwo the former CS mũrũgi nĩ wakarũgama kĩraitũ gũkũringana mĩaka ti mĩthiangu nĩ tũrathoithĩria kũrire nĩ nginya tũthome gabuku karĩa karetwo The Biden's Book ona baba nĩ athome gabuku kau ona baba rĩ gabuku kau nĩ agathome no wage ciringi cia ũkagũra The truthful man no wage ciringi cia ũkagũra ũgĩ atĩrĩrĩ ndenda woe ngathĩti ya rĩrĩ ya Standard ĩno that tight corner page irĩkũ o ĩyo ya hau wathoma nĩ yandĩkĩtwo na kĩng'eno ĩrauga atĩa
Mũratĩrĩgĩria kanyoka handũ mwekenda ũkanina tigĩre kano cia gũkĩheane icio tũgũtigĩra rĩrĩ tũtigĩre mũndũ ũgwĩtwo Honorable Charles Munyui. Okay. ari ici. By the way horo nĩakũwaria na tũti horo andũ ma minister. Yes. Na tũtũmũrĩke ica rĩa president kwa mwena gĩcũa-inĩ. Maya mothe rĩ. Mothe na maũndũ ma Gen Z and the county government. Yes. Nĩ mũtaaramu wa mwathanĩre mwega. Rĩu rĩ ngwenda wone ngathĩti yo tondũ ndamĩona wega. No gĩtiri harĩ tũgetaga Munyui rĩ. Wacheni kutusubua. Tiga gũtũthumbũra. Tiga gũtũthumbũra. Wewe ukitaka kitu ati wandĩka marũa ati ũkandĩka marũa 12 ũkandũmĩra tiga namo Marara pigia kwĩra arĩa Sifuna iye barua tumia badi no wewe na uthi nĩ mameta na mĩario marũa kana nĩ mathogota mĩario ya mũndũ wĩtagwo Marara ĩ kai Marara to wekĩrĩa wa UDA ai ndakwĩra atĩrĩrĩ Kĩcinja kuma ndagĩka ĩno rĩ ora UDA rĩ cigũthiĩ ũguo igwe he kĩama gĩgĩũka gĩgĩũke na Marara mũndũ wĩtagwo Natembeya mega ibuku rĩrĩ maibuku rĩmwe na mũndũ wĩtagwo Eugene na ũrĩa ugire etagwo Natembeya hatuwezi kuwa sisi tũgĩetha ng'ombe twĩ hamwe yaani nĩ gũthĩnjwo wetangũre harĩa na gatai marenda-inĩ agĩ na matina magego mayo tũmahĩndĩ reke tweterere ũrĩa gĩgũthiĩ na mbere na kwĩgariũra kĩharo gĩa ũteti na Gen Z megũikara atĩa na Gen Z moe kura matigũtira makenegena horo wege maina mwathanĩre kila kĩndũ Kĩcinja mena mweke 2027 gũcagũra mũndũ ũrĩa makenda ndakũria ũhoro wao mũno karia mũno ndũgekũgeithio akũgeithio gũtirĩ na thĩna na Munyui rĩ by the way rĩrĩa ũkane ngũmwĩra haha rĩ andũ agĩ ndĩramonete ndathĩ kũmũgeithia rĩ akĩmbate gacio njũka rĩa ciende Gen Z na akĩũmbũra tũthiĩ mathako-inĩ Muoroto FM Sports